Aikari a Kariobangi ya Rugongo ni maratetia thirikari ya kaunti ya Nairobi ni giko kia mai kiria gikoretwo gigithararia mihango mwena uyu. Mugite kwa miaka 15 gukoretwo na thina wa mai ma giko matukanite na macioro, no riu thina uyu ona ni wihireire makiria. Thina witu uria munene muno ni thina wa sewage. Sewage ne ya brokire for the last 15 years ha the right industry. Na kuma muthenya ucio tuturaga tuthiaga ofisi ya Sakaja na twameta mokaga wira wao tiguthondeka twira mathondekaga mokaga makerorera na merorera no guthi mathiaga ithu ni tuturaga tuthinikaga na thina witu tugetha nake na matire na experience makageria guthogotha makageria uria mangihingura ikahiguka muthenya umwe muthenya uyu ungi igatura na thina ucio munene. Ahuri biashara hamwe na ciana igithie cukuru nio maratungio ruo makiria ni giko kiria kiratuma amwe ao kurwara mirimu iria irehagwo ni giko. Na cito cithieta cukuru tuikarete nacio guko nyumba cihingira manyumba tondu gutire haro cingigera ni tondu kundu guothe barabara yothe ni hingite irafro mai kundu guothe gutinginya haro ciana cingigerera. Ciana citu citurite mathibitari ni tondu wa mirimu ya gutura na giko. Tuko na mashule, watoto hata kwenda shule ni ngumu. Mimi kama biashara leo sijafanya biashara, ndo hizi vitu zangu juu nashindwa nitazitandika aje chini. Ni moretie thirikari ya kaunti ya Nairobi gukorwo na kihariro na kumahoya mamethere kihonia gigutura gia kunina thina uyu. Oho maugite gutire uthii wa na mbere mwena uyu kuma mubunge wao Joel Munuve ahuruka. Kwira atiriri thina wa ofisi yaku kwena ugota wekuo wa staff yaku matire wera mararuta wera wao no guka tu na kwirorera maoka makerorera magacoka gutire wera mararuta. Atongoria itu na makeria CEO wa environment Musiria tafadhali kuja uka right industry ukagukora right industry uke ututeithie utuninire thina uyu na nigetha tuikare na environment ire yagirire na ahoria biashara mahote kuruta wira aria maraikara manyumba mahote guikara nyumba kundu kwega na wira uhote kuruteka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mweru wa Njuguna.